Rĩu ũguo nĩguo ndatũrĩte ũguo, nĩ bangi ndatigĩire hau. Na rĩrĩa ndatemire kara, ndathiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndathire ĩtagwo Camuka, ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 7 magũrũ ũguo. Ndathire ngĩikaraga thĩ ngĩitaga thakame, no ngĩkinya ngĩkora mũndũ ũngĩ warĩ mũrwaru kũngĩra, ndiathondekirwo tondũ ndakorire mũndũ nake ũtemetwo guoko, akĩrwo ohore nĩ ndagĩtarĩ. Ohora gũgĩita tombo, gũtiaitire Bone marrow. thakame, tombo, tondũ akorirwo na mũtumia wene gĩthaka. Nake ũyũ akĩnyita ũguo banga, akĩka ũguo, nake akĩigĩrĩra guoko ũguo, akĩgia banga ũgĩtonya hau, ũgĩatũra ihĩndĩ ũguo. Rĩrĩa aitire tombo, no kuma ndaumire ndiathondekirwo. Wanderirĩ mũirĩtu ũrĩa wamwendagĩria kaseti etagwo Wangari, na ndahikirie. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũini, koguo wagera o raini-inĩ ya ũini. O ũini-inĩ rĩu rĩ, nake ũyũ ngĩkĩmuoya agĩtuĩka mũtumia wakwa. Andũ nĩ maine. Mahinda kana matikaine. No rĩu gũgĩkĩgĩa thĩna, tũkĩhũrĩrwo nĩ ngari harĩa Kamũitũ, kĩrori kĩa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Danieli wa haha Karau, na mũtumia wakwa agĩkua hau hau na andũ angĩ atano. Ũguo kau nĩko karĩ karũgano karĩa karĩ ga scenario karĩa karĩ koru mũno. Ngĩcoka rĩu ngĩkiuma, ngĩũka ngĩhona na ciana ciakwa nĩ hũre, tũgĩkoma gathibitarĩ getagwo Prince View Hospital harĩa Ruiru. Wĩra wa Ndiko ĩ? Naivasha nĩ njakĩte makĩria ma nyũmba 400. Oh. Naivasha. 400. Ngacoka ngathiĩ Nairobi, ngakĩra Ruto kũrĩa Tasia, ngacoka ngakĩra mu, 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 minister wa tene wa finance, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri. Kĩmunya. Kĩmunya. Kimunya. Ndĩmwakĩire nyũmba ciĩtagwo Tasi Palms kũrĩa Tasia na Fedha Estate. Oh. Na ngacoka ngaka mũno Nairobi ĩyo, nĩ njakĩire andũ Ruai, nĩ njakĩire Utawala, nĩ njakĩte Green 1986 Estate. Ndĩngĩingĩra form 1, ndaingĩra form 2 rĩu nĩ wakĩciria 97, 87 rĩu nĩrĩo ndĩ mwanake. Na nĩ mũĩ form 2 nĩho tũgũrũkagĩra. Rĩu anake magũrũkaga rĩu. Ũiguage mbarobaro mũno. Rĩu mũthee nĩ akĩũkire hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ twahũrĩte mwarimũ, akĩnuma Mũhunjia nĩ kĩmũria mwarimũ. Arĩte mũgate. Wow. Arĩte mũgate witũ. Mũgate mwabatiĩ kũrĩa mwarimũ akĩrĩ. Ĩni ĩndĩ nĩ tene nĩ twagĩkuaga irio. Rĩu tũtiakĩaga gũkua irio, twatũmwo tũrĩ imwana inya, twerana handũ ha gũthiĩ mũciĩ nĩ kũraihu, tũhothanie mbia iria tũngĩkorwo twĩ nacio, tũkĩgũra mũgate mũnene tũkarĩ twathiĩ naguo. Tuonania mwarimũ akiuga, "Ingĩriai mũgate, thiĩ kĩrathi." Akĩbanga naguo. Hĩndĩ ĩyo mwawĩtaga atĩa? Mũnyonje. Bofuro. Warĩ mboburu, warĩ mboburu na irieti. Hĩndĩ ĩyo irieti ciarĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩa mũgate, reke ngwĩre, nuthu yarĩagwo nĩ andũ ana. Warĩ mũgate. Mekaigana. Mũgate mũnene. Warĩ mũgate Ĩĩ, mũkindĩrĩku. Mũgate we atĩ ona ndũngĩaũhihinyire, warĩ mũmũ ng'a. Ĩĩ, no rĩu reke ngwĩre, nyonaga mũgate wa hihinywo ũguo, kĩmwana gĩkarũma gĩkoria ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twathakaga, ndirikanaga nĩ twekire hĩndĩ ĩmwe, tũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrĩa mĩgate ĩna agũrĩrwo wa gatano, anengerwo na agũrĩrwo soda igĩrĩ. He kĩmwana kĩmwe kĩarĩire mĩgate ĩna. Oi. Gĩkĩiga rekondi na gĩkĩnengerwo wa gatano, gĩthi gĩkĩrĩaga na soda cigana. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ cia nuthu, hĩndĩ ĩyo soda twarĩ tũtũ tũnini, no nĩ kĩarĩire ũguo. Rĩu niĩ makaga atĩ ũcio mwanake korwo twarĩaga mũgate andũ ana kana atano, Ĩtha ici. Na arĩire ĩna ũguo, nĩ arĩire irio cia andũ 25. Tũtakuĩte mĩtĩ itoya kwambĩra na thutha tũrũmĩrĩre mũhono Yesu. Haya, Yesu, Yesu, na twamĩtĩrage na tũkue mĩtharaba, atĩ koguo ũguo nĩ mũndũ waliokona kũhonokia muoyo wake nĩ ũndũ wa Mwathani ingĩũte Nĩ ũndũ wa injiri yake. Aya nyina nĩ mainaga ũngĩmona ũguo. Yo, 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 yo. Episode 32 ya Karĩkĩ. Wagwan, tũgakũgeithia mwĩroreri witũ na tũgakwĩra nĩ thengiũ mũno na tũgagũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũtwĩrorera na kũ-interact na ithuĩ. Na ngwĩre episode ya mũthenya ũmũthĩ nĩ very special. Special nĩkĩ? One, it's Karĩkĩ on the road. Mũthenya ũmũthĩ twĩ mũciĩ wa Naivasha. Ama ni aje mzee Dan kule? Naivasha, Naivasha town. Naivasha Naivasha nĩ edition. kwa wĩ Rift Valley. Eh, go Rift Valley, Nakuru County. Eh, Nakuru, Nakuru County. We atiriri we, kwani we nduro wa gũkũ ndũĩ? We ndajua kana nĩ ũĩ. Eh, nĩ njũĩ. Akorwo ũgĩciria atĩ Naivasha ĩ central. Ndahũrire campaign mũno gũkũ. Na nĩ nĩriraga mũno. Yo yo, na tũgacokia ngatho mwĩroreri witũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe gũtwĩrorera na kũ-interact na ithuĩ. Eh, Rĩtwa. wa mbere tukauga episode ya ũmũthĩ nĩ very special. Nĩkĩ? Tondũ twĩna a very special guest. A very special man of God. Mũgeni wa mwanya. Mugeni wa mwanya. We've never done this. He's the first one and probably nĩwe ũrĩ tũtaraga nĩwe ũrĩkoragwo wĩ our Mũhunjia witũ official. official. Yes, Sawa. Lord Bishop. Lawa lawa. Yes, rĩtwa rĩake nĩ George Warui AKA aka wa mũthũkũmi. wa mũthũkũmi. No wĩyũrie nĩkĩ nĩkũ arathũkũmĩra. Ĩĩ. Ĩ, no wĩyũrie nĩ gũkĩ nĩ keke arathũkũma kanitha-inĩ. You know. Kana wĩyũrie wa mũthũkũmi, wa kuga wa mũthũkũmi nĩ kuga atĩa? Ĩ. Ũmũthĩ anje ĩyo nĩ ũramĩona. Ũmũthĩ nĩ ũramĩona. Ah, tũtirĩ mũhoro ũtarĩ na anje. Ĩ, no korwo he ũreyũria atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Jesũ aingĩrire kanitha-inĩ akĩburuga andũ mũno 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 nĩ kũruta biacara kanitha-inĩ. Akĩmahũra iboko. Akĩmahũra iboko akĩmaingata. Ũyũrie mũhunjia areta atĩa wa mũthũkũmi? No korwo arĩ kũu kanitha-inĩ ĩyo yahũrirwo iboko. No korwo arĩ kanitha-inĩ. Na guest wa mũthenya ũmũthĩ, he's the founder. He's the founder. He's the seer. He's the vision bearer. Wa kanitha ũrĩkũ? Joy in Christ Fellowship. Fellowship Joy in Christ Fellowship Church. Church. Wĩkũ? Haha Naivasha, barabara-inĩ ya wauma highway ya gũthiĩ Naikuru, Yes. ũrorete na Naivasha town. Wahĩtũka handũ hetagwo Guest Inn, ũthiĩ ũkĩroraga guoko gwaku kuorĩo. Guest in. Guest Inn nĩ mũkawa wĩ bara-inĩ ĩyo. Okay. Ũthiĩ ũkĩroraga guoko ũhetũke mũkawa ũcio, ũthiĩ ũkĩroraga guoko. Nĩ ũkuona kanitha njega mũno ya ngoroba. Tarĩrĩ no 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 kanitha ũcio nĩ wawona nĩ wawona nĩ wawona ũrĩa ũhana nĩ wona ũrĩa ũhana. Nĩguo ũyũ nĩguo ũyũ nĩguo ũyũ nĩguo ũyũ. Eh, single handedly made by this okay okay developed. Nĩ kũ kũ make nĩ Kũdevelop kĩoneki kũ develop kuma kĩoneki kũ exactly nĩ kũ kuma develop. kĩoneki Yes. kwambĩrĩria Kwambĩrĩria. na no korwo nĩ njũĩ ndũĩ niĩ nĩ njũĩ Njĩra. kanitha ũyũ ndwambirie haha Wambirie kũ? kũrĩa wambirie rĩ ũrakĩrwo nĩ bishop. Ndũrauma haha ũtoĩ. We ũkinyĩte gũkũ maita maigana? Ũrenda njambi kũhũrwo iboko nĩ bishop? Yo, karibuni sana, karibuni sana mwerere witũ and makofi kwake Bishop. Wapi we nuru wewe. Tumwĩrĩrwo nĩ Nakuru edition na twambie na Naivasha town yes. na Bishop George Warui. Karibu sana man of God. Thank you. Wa mbere ni no ngwihoya tutwire twahoya podcast-inĩ ĩno Ĩ, tũhoere tũingũre na mahoya. reke tũhoe. Thank you. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũno ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo tondũ wa wega waku ũtugi waku mũnene ũrĩa ũtũkinyĩirie mathaa ma mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kana wa wiki ĩno Ngai ĩrĩo mũthenya wa kana wiki ya mũico ya mweri wa kanana. Thengiũ nĩ tondũ wa kũreka tũgomane na ceceni ĩno mwathani nĩgetha Ngai wa kĩrĩkano twarie na tũiguithanie na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũhote gwĩka o ũrĩa we watũmire twĩkage. Maandĩko maku moigaga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 13 kamũhĩ ka 66 atĩ rĩrĩa Daudi arĩkirie wĩra ũrĩa agĩirwo nĩ kũruta mũtukũ-inĩ make ahingia purpose yake mũtũrĩre-inĩ akĩonana na kuora na kwoguo ithuĩ tũtahĩkĩtie tũtingĩcemania na gĩkuũ nĩkĩo Ngai wa kĩgongona kũgeretwo thĩna-inĩ mũingĩ gũgakorwo kwĩna mbara gũgakorwo kwĩna itono gũgakorwo kwĩna mĩrimũ gũgakorwo kwĩna thĩna ona gwakorwo kwĩna mbara thĩinĩ wa bũrũri na tũtirĩ twakua to tũtirĩ tũrarĩkia. Thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria nĩ tondũ tũtikuĩte ũreke tũkinyanĩrie kanya-inĩ gaka na rĩu ũndũ ũyũ tũrenda gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũteithie na ũgocithie rĩtwa rĩaku. Tũgũkumia mũno nĩ tondũ wĩ mũtheru wĩ mũthingu wĩ mwĩhokeku na wĩ mwega. We waragia na wathanaga ĩtĩkĩra gũtwatha na nĩgetha we warie na ngoro citũ kiu ũkwenda kĩarĩrĩrio arĩa Ngai wa kĩgongona wombire na mũbango waku na tondũ we nĩ woĩ mũico Ngai ithe witũ kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrakinya nĩ woĩ nĩ tũgakinya ihinda rĩa beta nĩ woĩ nĩ tũgakinya ihinda rĩa alpha No nĩ tũgakinya ihinda rĩa millennial, no nĩ tũgakinya ihinda rĩa Gen Z, na no nĩ tũgakinya ihinda rĩa boomers. Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa marĩ kũu mbere, twagũtĩĩa mũno tũgĩkũmegia nĩ ũndũ wao, na tondũ we nĩ wamoĩ, tũhe ũgĩ wa kwarĩrĩria ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ ũrarekire tũkinye ho, Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha tũtwarane na rũrĩrĩ rũrũ. Ngai, rũrĩrĩ rũrũ, Mwathani, rũtaeragwo na rũtaiguaga, nĩgetha Ngai wa kĩgongona tũrĩkĩrĩrie na njĩra ya kũmatara. Kiugo gĩaku kĩroiga wega thĩinĩ wa Maraki 2 kamũhari ga 7 atĩ nĩ kwagĩrĩire kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri Ngai kaumage ũtarani. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũtarani kana kũhe ũtarani hamwe na aya twĩ nao, Ngai, kĩũria hamwe na Daniel, nĩgetha Ngai the witũ tũrĩkĩrĩrie wega. Na Ngai wa matu-inĩ, ũrĩa ũngĩenda tuge, ĩkĩra ngoro-inĩ citũ. We nĩwe woigire tũtikaetha kĩndũ gĩa kuga, tondũ nĩ ũkaria rũmwe na ithuĩ. Rĩu kĩarie rũmwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahota cokia ngatho. Amen. Wow. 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 Hey. Mahoya macio maraigua maratũma mũndũ aigue acenjia, akaigua wahũtha. Ĩ ũkũigua wĩna kĩũndũ gĩkũhingĩte rĩ. Rĩu nĩtuoho he kĩndũ gĩgũtuohete, nĩtuohorwo. I think niĩ rĩ, niĩ ndikoragwo na baba, niĩ ndirĩ baba, but I have a spiritual father. No mahoya maya mahoywo thaa ici, when we used to pray with my father, ahoyaga na with such gusto. Wacokio, wacokio mahoya mau makũririkania hau. Asma, you will be my ah, you are my dad, you are my father. Thank you. Na ndatigĩte wĩ wa cũkũ. Mapesa ũcio ndawe kũhoya. Ndegwa. Ũcio nĩ mũragani ũcio rĩ. Wa gũkũrĩkĩria. Ũcio nĩ wa kũrĩkĩria, no na thaa ici ũrĩa tũrahenyerania nake kũrĩa. Ĩĩ, Thibindi wathoma thibindi. Andindĩkĩte ũru mũno na tũgakiuga ĩ nĩ ũũ, Ngai nĩ akũndũĩrĩra. Yo. Rĩu thank you mũno. Thank you, thank you, thank you. Nĩ twakaribishwo. Twanyitwo geni. Twanyitwo geni kanitha-inĩ wa Bishop wa Mũthũkũmi. Nĩguo ũĩkaine rĩtwa rĩake rĩrĩa inene rĩrĩa rĩũĩkaine nginya thĩ cia na nja, wa Mũthũkũmi. Atĩrĩrĩ, why wa Mũthũkũmi? Wa Mũthũkũmi rĩ, ndainheritire rĩtwa rĩu kuma kwĩ my father. My father etagwo Mũthũkũmi na atuirwo Mũthũkũmi mwaka wa 1945, tondũ baba witũ e wa mĩaka 5 nĩ maciarĩtwo marĩ andũ ciana nyingĩ mbere yake. Haya, thaa ici rĩ, we aciarĩtwo ena airĩtu 7, nake nĩ wa kanana, na thutha wake no mũirĩtu ũmwe wĩho, no nĩ maciarĩtwo na ihĩ ingĩ 4 cigĩthiĩ na rũĩ. Ona nĩkĩo ũraigua ĩgĩtwo wa rũĩ, tondũ wa rũĩ ti rĩakwa, nĩ rĩa baba. Rĩtwa rĩake rĩa biũ etagwo Mwathi. Rĩu rĩrĩa arutirwo rũĩ, onake nĩ athiĩte na maĩ rũĩ rwagura. Athiaga na rũĩ me hamwe na aya angĩ. Acio mathiaga o mũndũ rita rĩake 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 rĩake, o makũra makinyia mĩaka ĩyo magakuo nĩ rũĩ. Rĩu nake mũthee rĩ, akinyia mĩaka ĩyo agĩthiĩ rũĩ rwagura. Gura nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ. Nake agĩthiĩ na rũĩ. Rĩu mami wao wetagwo Wairimũ wa Mũgo wa Kĩgonye rĩ, nĩwe woigire narĩ korwo gaka gatigara gathũkũmagĩre gakĩnyitwo nĩ kĩhuti. Oi. Kĩhuti kĩrĩa kanyitirwo gakĩnyitwo gakĩrutwo gakĩtwo Mũthũkũ. Mũthũkũmi. Rĩu getwo Mũthũkũmi rĩ, rĩu nĩ rũgano rũrĩa tũkĩheagwo nĩ baba, tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu mĩaka ya 1945 tũtiakĩrĩ kuo. No rĩu niĩ nĩ ndacokire ngĩgĩũka ngĩciarwo mĩaka-inĩ ya 70. Na ndagĩciarwo na ngĩkĩreretwo, ngĩreretwo nĩ baba na mami kũrĩa Nyahururu. Na rĩu mũthee nĩ mwega mũno. Mũthee baba witũ etagwo Mũthũkũmi na arĩ oho. Ena mĩaka, ena mĩaka 85 rĩu, no mwanake kũngĩra tũngĩrwo tũhanyũkanie nginya taũni ekũhanyũka na nginye mbere na njeterere. No kore anyuĩte gĩkombe kĩa ndubia. Ndarĩ itherũ, mũthee ndĩramakire mũno agwĩte kuma mũtĩ, tondũ nĩ athondekaga mĩtĩ na ya ndawa cia mĩtĩ ũguo, nĩ athondekaga mĩtĩ. Arahaica mũtĩ igũrũ, aracuhũka kuma buti 30, araringa thĩ, aracora kamũndũ hau thĩ na ndanaunĩka. Arĩ oho nginya ũmũthĩ na no mwega kũrĩa gwitũ Nyahururu. Niĩ njiarĩtwo Nyahururu, itũra rĩtagwo Njororoko, handũ hetagwo ha Nyakariang'a. Cibũ witũ tene nĩ mwamũĩ, etagwo Judas. Aha. Ĩĩ, gwa Cibũ Yeah. Gwa Cibũ Judas. No nĩ athire, rĩu ndatũraga. Nĩ akũrire Judas ngwĩciria. Rĩu ona ũrĩa wĩho ndiũĩ tondũ njĩrĩgĩte kũu, niĩ ndaumĩte kũu mĩaka 35 mĩthiru. Na rĩu ndikoretwo kũu. Rĩu niĩ nĩ gũthiĩ thiaga ngĩcoka tondũ gwakwa nĩ Naivasha. Naivasha ndarandire mĩaka 32 mĩthiru. Na ndokire gũkũ na kambagi gakwa kakuĩte nguo ithatũ, cati ĩrĩa ndekĩrĩte mwĩrĩ na kĩburana kĩa buruneki. Kĩu nĩkĩo ndakuĩte na ngakua kĩmũbuto kĩngĩ kĩmwe. Cati ndarĩ o ĩmwe tu. Mĩbuto Koguo ti ĩrĩ. gũtiga watigĩte cati Ndirĩ handũ ndatigĩte. O hĩndĩ ĩyo, ona nĩ ndĩciragia kĩburana kĩu tondũ nĩ ndĩreciria gĩtiarĩ gĩakwa. Nĩ mũndũ ndahoire njũke nakĩo. Na ndoka gũkũ ngĩgĩtũra, ngĩambĩrĩria ndaruta wĩra wa mĩaka ona Naivasha, ona na Nyahururu. Ndambĩrĩirie mwako wega mũno. Haya tene rĩ, ithuĩ tũreretwo na thĩna. Thĩna, thĩna ũrĩa wĩtagwo thĩna Humble mũru. beginnings. The humble beginning. Na thĩna witũ warĩ mũru mũno tondũ gwitũ, baba arutaga wĩra wa sawmill. Sawmill-inĩ ĩyo rĩ, rĩu ithuĩ twathiaga kuo Saturday. Ũkaruta mura sawmill-inĩ ĩgĩthĩa. Rĩu mura ũcio ũkaruta ũguo ũgĩũitaga na makũnia. Rĩu waruta wiki inya rĩ, mũico wa mweri ũkarĩhwo kĩbaũ. Ũguo twaheagwo o mũthenya ciringi 5. Rĩu rĩrĩa ndonire mbeca ici itingĩndeithia 1988, ngĩambĩrĩria, ngĩthiĩ ngĩethaga kware. O kũu mũgũnda gwitũ nĩ kũrĩ mahiga. Ngĩenja kware 1988, hĩndĩ ĩyo I was only, 1988 ndarĩ na mĩaka ikũmi na Ĩtandatũ, mũgwanja. ĩtandatũ. Mĩaka ikũmi na ĩtandatũ ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ, hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathomaga tũrĩ andũ agima. 1988 ndarĩ form 2. Form 3. Ndarĩ form 3, ndarĩ form 3. Nathomagĩra cukuru ĩtagwo Kangũĩ Secondary. Kangũĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩrarĩ primary, hĩndĩ ĩno ndĩraruta wĩra wa sawmill. Ũguo rĩu ngĩambĩrĩria kwendia mahiga. Handiko. Na tondũ ndiarĩ kĩbandĩ, ndetaga Warois Hardcore Suppliers. Niĩ ndambĩrĩirie kambuni tene. Ndetagwo Warois Hardcore Suppliers. Warĩ na kĩoneki kĩu kuma tene. Kuma tene. Ndahoyaga baba kĩbandĩ, nĩkĩo ndeta Warũĩ, ngacoka ngĩthondekithia mĩhũri ngahũraga, ngatwara invoice. Na ngandĩkĩrwo LPO. We ndũkathathake na mũndũ. Nyandĩkagĩrwo LPO rĩu ũmũthĩ nĩ athamaki na andũ anene. Ngaririkana LPO yakwa ya mbere ĩrĩa ndarutirie. In fact tondũ nĩ ndĩrakĩire baba na mami, nĩrĩo ndĩrathikire kwareo. Ndĩramakĩire nyũmba ya ihiga mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩyo ndĩrathire na indo irathika kwareo, ndĩrahanda nyeki tondũ nĩ nja ya gwakwa. Ya harĩa ndarĩ na thingira rĩ, hau naho ndarĩ na kware. So rĩrĩa ndacokire ngĩũka, ndokire wĩra wa kũrĩithia Naivasha tondũ gũtiarĩ wĩra. Ngĩandĩkwo kwa mũndũ muoĩ mũno warĩ chairman wa KANU gũkũ wetagwo Ng'ang'a wa Kĩhonge. Na marutaga wĩra na mũndũ wetagwo Kariũki wa Cotara. Rĩu niĩ kũu nĩguo ndandĩkirwo wĩra wa kũrĩithia, ngĩruta mĩeri ĩrĩ na nĩ ndahũragwo mwĩrĩ. Na gũtirĩ ũndũ itekagwo nĩ andũ acio, no Ngai no mwega tondũ ndiatũrire kuo. Kwarĩ gacĩra ga njũke. Mũrahũrwo nĩkĩ? Tondũ no kũrĩgĩa mahĩtia, ng'ombe nĩ ĩrĩringwo nĩ ĩngĩ, iria nĩ rĩrĩitĩka, no gwĩka atĩa. Na rĩu tondũ ndĩkĩrĩ o kĩmwana rĩ, na matingĩkĩ, ndũngĩ explain, watua kũ explain rĩu andũ acio marĩ arakaru tondũ iria rĩtigĩtigĩkire. Iria nĩ rĩitĩkire. Rĩaitĩka harabu. Koguo nĩ ũrabatara athambũkari. Na gũtiarĩ rĩrĩ njoku atĩ ng'ombe ndĩngĩringwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Wakamagĩra ng'ombe harĩa ĩrĩ, ĩno nayo ĩkagũrũka ĩgaikia. Ĩgaikia ĩno. Na twarutire o wĩra, ngĩcoka ngiuma kũu ngĩandĩkwo kwa mũndũ wetagwo Gĩtahi. Wa Bisimilahi. Andũ nĩ moĩ mũkawa wĩtagwo Bisimilahi, he mũndũ wetagwo Gĩtahi. Na kuo ngĩrutanga wĩra ta thikũ 19. Ũcio arĩ mũkari, arutaga wĩra airport. Andĩkĩtwo nĩ Lufthansa ndege cia Lufthansa. Airlines. Na rĩrĩa Gĩtahi acokire ngĩona tũtingĩtwarana nĩ ndokire Naivasha town. Ngĩetha my cousin warĩ gũkũ wetagwo Maina Mbuthia na arotũra nginya tene na tene. Maina nĩ njemanagia nawe Nairobi. Tũcemanagia, twarangagia nawe. Thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ngaikara gwaku wiki igĩrĩ rĩrĩa ndambĩrĩirie mũtũrĩre. Ngĩambĩrĩria ndakaga nyũmba yetagwo Kabiko. Nĩrĩo ndaingĩrire nyũmba yetagwo Kabiko. Nĩ nyũmba ĩrĩkũ icio? He Kabiko butchery, bakery. Bakery ĩyo ya Kabiko nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gwaka. Twarĩ na mũndũ warekaga kũu na nĩ ahurũkire wetagwo Gacũhĩ wa Kamau. Ũcio nĩwe warĩ mũnene tondũ nyũmba yao rĩ yarĩ ya ithe. Rĩu nĩwe watũroraga. Okay. Na nĩ atũrokagĩra na njĩra nene mũno mũno, twagiagwo nĩ nĩ gacuhĩ, no ndagĩikarire atacemanĩtie na mũtino wa barabara harĩa Kĩnũngira-inĩ. Oh. Agĩtwo na ũhoro ũcio ũgĩthira, no rĩu wega mũno nĩ atĩ mũtumia wake no atũraga gũkũ na ciana ciake. Ningĩ rĩu tũrĩ na brother yake ĩtagwo Mwangi, nĩyo yacokire gũka rĩu gũkĩoya wĩra ũcio. Rĩu tũgĩaka kumagia hau, rĩu ngĩkĩmenyeka, ngĩambĩrĩria wĩra wa mĩako Naivasha. Nĩ njakĩte makĩria ma nyũmba 400. Oh. Naivasha. 400. Ngacoka ngathiĩ Nairobi, ngakĩra Ruto kũrĩa Tasia, ngacoka ngakĩra mu, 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 minister wa tene wa finance, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri. Kimunya. Kĩmunya. Kimunya. Ndĩmwakĩire nyũmba ciĩtagwo Tasi Palms kũrĩa Tasia na Fedha Estate. Oh. Na ngacoka ngaka mũno Nairobi ĩyo, nĩ njakĩire andũ Ruai, nĩ njakĩire Utawala, nĩ njakĩte Green Valley Estate. Kũu guothe nĩ njakĩte manyũmba ma andũ, tondũ arĩa makĩngoraga no magũkĩbatara gũgĩakĩrwo nini. Nĩ ndutangĩte mawĩra na Naivasha nĩho ndakĩhotire gũgĩkorwo ndĩna mũthingi mwega. Ngĩkĩgĩa indo ciakwa, Mwathani akĩndeithia, na hĩndĩ ĩyo yothe ndĩkĩrĩ o mũhunjia. A question. Ĩĩ. Already wa wĩna wĩra ũyũ wa gwaka rĩ. Bado no ura hujia, no ũrahunjia, no ũra No wega gũkwĩra, nĩ ndaingĩrire kĩgongona-inĩ 1977, nĩrĩo ndetirwo nĩ mũthuri wetagwo Mwangi wa Nyeuthi nduĩke altar boy kanitha-inĩ witũ wa Gathoreki wa Njororoko, wa handũ hetagwo Nyakariang'a. Na kanitha ũcio ũtanoka Nyakariang'a, twathomagĩra Gatimu. Gatimu, Gatimu nĩ handũ hetagwo Suera, rĩu andũ maheoĩ Suera, ũgĩthiĩ Nyahururu hau he cukuru ĩtagwo Gatimu Primary, nĩkuo twathomagĩra kanitha. Rĩu ndaingĩrire gũtuĩka altar boy 1977, ngĩgĩikara ndĩ altar boy nginya 1987, hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo nĩ ndarĩkia gwĩka gwĩka gũthoma, ngĩrĩkia class 8 1986, ngĩingĩra form 1. Ndaingĩra form 2, rĩu nĩ wakĩciria 97 87, rĩu nĩrĩo ndĩ mwanake. Na nĩ mũĩ form 2 nĩho tũgũrũkagĩra. Anake magũrũkaga rĩu. Ũiguage barobaro mũno. Rĩu mũthee nĩ akĩũkire hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ twahũrĩte mwarimũ, akĩnuma. Mũhunjia nĩkĩo mũria mwarimũ. Arĩte mũgate. Wow. Arĩte mũgate witũ. Mũgate mwabatiĩ kũrĩa mwarimũ akĩrĩ. Ĩni ĩndĩ nĩ tene nĩ twagĩkuaga irio. Rĩu tũtiakĩaga gũkua irio. Twatũmwo tũrĩ imwana inya, twerana handũ ha gũthiĩ mũciĩ nĩ kũraihu, tũhothanie mbia iria tũngĩkorwo twĩ nacio, tũkĩgũra mũgate mũnene tũkarĩ, twathiĩ naguo tuonania mwarimũ, akiuga, "Ingĩriai mũgate, thiĩ kĩrathi." Akĩbanga naguo. Hĩndĩ ĩyo mwawĩtaga atĩa, mũnyonje? Bofuro. Warĩ mboburu, warĩ mboburu na irieti. Hĩndĩ ĩyo irieti ciarĩ kuo, hĩndĩ ĩyo nĩrĩa mũgate, reke ngwĩre, nuthu yarĩagwo nĩ andũ ana. Warĩ mũgate. Mekaigana. Mũgate mũnene. Warĩ mũgate Ĩĩ, mũkindĩrĩku. Mũgate we atĩ ona ndũngĩaũhihinyire, warĩ mũmũ ng'a. Ĩĩ, no rĩu reke ngwĩre, nyonaga mũgate wa hihinywo ũguo, kĩmwana gĩkarũma gĩkoria ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ twathakaga, ndirikanaga nĩ twekire hĩndĩ ĩmwe tũkĩrwo mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrĩa mĩgate ĩna agũrĩrwo wa gatano, anengerwo na agũrĩrwo soda igĩrĩ. He kĩmwana kĩmwe kĩarĩire mĩgate ĩna. Oi. Gĩkĩiga rekondi na gĩkĩnengerwo wa gatano, gĩthi gĩkĩrĩaga na soda cigana. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ cia nuthu, hĩndĩ ĩyo soda twarĩ tũtũ tũnini, no nĩ kĩarĩire ũguo. Rĩu niĩ makaga atĩ ũcio mwanake korwo twarĩaga mũgate andũ ana kana atano na arĩire ĩna, ũguo nĩ arĩire irio cia andũ 25 na agĩkorwo arĩ o muoyo ona ũmũthĩ, ndarĩ akua. Ĩĩ, Ngai aromũteithia. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩrĩo rĩu ndorire mũciĩ. Na baba nĩwe watũmire ngora, tondũ nĩ anjũririe kĩũria, akĩnjũria kana ndĩ o mũtungatĩri wa kanitha wao. Na no nyinaga kwaya, tondũ twainaga kwaya na baba hĩndĩ ĩyo, twarĩ aini a kwaya. Ona ũmũthĩ ndirĩ ndatiga kũina kwaya, ndĩ mũini wa biũ. Hĩndĩ ĩyo twainaga rwĩmbo rwarĩ ho, rwarĩ ngumo mũno, ndiũĩ kana no rũtũraga, nĩ harĩ mũciĩ twetagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩra, na thutha tũrũmĩrĩre mũhaka Yesu. Haya, Yesu, Yesu, na twamĩtĩrage na tũkue mĩtharaba. Atĩ kũguo. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake. Nĩ ũndũ wa Mwathani. Ingĩahotire Nĩ ũndũ wa injiri yake. Aya nyina nĩ mainaga, ũngĩmona ũguo. Aya nyina nĩ mainaga. Aya aya tondũ matiarĩ aciare. By the way, on that note, Eh. niĩ ndereirwo kanitha-inĩ Ehe. ona thaa ici nĩ thiaga kanitha. I play music in church. Ehe. I'm a guitarist. Eh. I'm a bassist. Yeah, okay. My mother, mami nĩwe wa kanitha, stout follower Ehe. wa kanitha. Ehe. My mother nĩ arĩa nĩ atumia arĩa a kwĩhinga even a week. Ehe. Nona? Mhm. So kuma ũnini-inĩ ũnini-inĩ wakwa rĩ, Eh. niĩ ngũrĩire kanitha-inĩ. Ehe. Me, I know altar, I know, I can even hear God speaking. Koguo rĩ, ti atĩ nĩ kwĩrire kana nĩ nĩ gwĩtua. Nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ I think no wonder tume connect na basi. Bas, bas, bas. Ona ngita ĩyo hau thutha waku. Oh, hau. Ĩyo, ĩyo, ĩyo. Gitarĩ haya. Ĩyo. Nĩ tirĩ ya ah bas. Eni, bas, ĩyo. Na bas, keyboard ĩ hau. Bas. Rĩu rĩ, Yes. 1987 nĩro rĩu ndatigire kanitha. Na tondũ nĩ ndakorwo ndĩ mũgima nĩ nĩrĩo ndĩreka kĩgeranio gĩa 2 gĩa 3 ũguo ngĩambĩrĩria tũmaũndũ tũmĩtugo. Ah, nĩ ndanyuire kabangi hĩndĩ ĩyo kaigana ũna. Eh, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndamenyire Kabangi. kabangi. Eh, na Kaigana ũna, ti kaingĩ. na ngĩmenya Kaigana ũna. gacang'a. Eh. No 1991 ngĩhonoka. Niĩ njohi yakwa ya mũico ndanyuire tarĩki 27 mweri wena 1991 nĩyo ndanyuire njohi yakwa ya mũico. Cang'a. Ah, ndanyua cia cuba. Hĩndĩ ĩyo cuba twendagĩrio ciringi 6. Eish. Na ũgĩtiga. Na yaumaga ciringi 3. In fact, twendagĩrio no ririkana ka Guinness karĩ ho kairũ kanini ũguo. Eh. Ona no njũĩ no mwage kũmenya tondũ mũtiakĩrĩ kuo. Eh. Harĩ ka Guinness kaiganaga ũũ kairũ Eh. kau nĩko twanyuaga na white cup na kĩ mĩaka ĩyo coka tũgĩ Ũguo gũciarĩ ũkuo mĩaka ĩyo. Okay. Ona mbere ĩyo rĩu ithuĩ rĩu ti mwana ona nĩ Yes. tũgũgĩtĩkĩrio tũnyue tũtirakĩnyua twĩhithĩte. Eh. Rĩu ndahonoka ngĩhonoka kwa kanitha wa Disciple na kanitha ũcio wa Disciple Ngai arogocwo tondũ mũtumia ũrĩa wahunjĩirie hĩndĩ ĩyo amagũrĩte kũu gwitũ na mũthuri ũcio nĩ arakuire. In fact, etereire gũthikwo wiki ĩno itaramenya nĩ mũthenya ũrĩkũ. Etagwo Gĩtũngo wa Karanja. Ah, mũtumia wake nĩwe wahunjĩirie ngĩkĩhonoka ngĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndatũrĩte ndiaikarire mwaka itatuĩtwo mũhunjia ngĩambĩrĩria kũhunjia. Ndiaikarire mwaka tondũ already rĩ ndarĩ mũndũ mũhĩu. Ona hĩndĩ ĩno ndĩrora rĩ ti kũra kũnene nĩ kũra kũrĩa kũragwo Sunday thaa 8 mathaa ma hwaĩ-inĩ ũguo ĩtukwĩhithania. Koguo thĩinĩ waku nĩ ta kuga thĩinĩ waku nĩ warĩ na calling ĩyo. Calling No ĩyo. Ngai nĩ kidogo nĩ wageria kũra Ngai agagũcokia. Na, Yes. na kũrĩ kĩhingo ndahonokete mũno mwaka wa 92 na 93 ngĩhinga kũrĩa irio ta wiki Wauga 3. kũhonoka mũno. Ĩ, kũhonoka ngĩũkĩra kĩwango Okay. nginya ngĩra mwathani ngĩra mwathani anjĩte. Rĩrĩa mwathani aregire kũnjĩta mũthenya ngĩrara mũtĩ igũrũ njetereire gwĩtwo nĩ Ngai thiĩ matu-inĩ tondũ ndiendaga kwĩhia. Harĩa mũtĩ igũrũ nĩho- Ndaraire mũtĩ igũrũ Wahutia thĩ. nyitĩrĩire njĩtwo no ndiakuire no nĩ ndaiguaga biũ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie ndaiguaga biũ wona mwathani anjĩra oka na gũkũ ngwambata na mwĩrĩ. Nĩ ndaikarire mũtĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo ndehingĩte ta thikũ ta wiki 3 na ngĩigua biũ rĩu nĩ mũtheru wega ngĩra mwathani njĩta handũ ha ngathũka. Ũguo hana. Rĩu handũ ha gwĩtwo matu-inĩ nĩ ndetirwo wĩra-inĩ. Rĩu gwĩtwo wĩra-inĩ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ hingũrĩte makanitha makĩria ma 1,000 Oh. thĩinĩ wa thĩ tondũ ndĩna makanitha Thailand, ndĩna makanitha America, ndĩna makanitha bũrũri wa Turkey, ndĩna makanitha mabũrũri ma nanja. Nĩ thiĩte mabũrũri 40 na mabũrũri bau macio 40 thiĩte gũtirĩ kũndũ itarĩ ndahunjia. Ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ hĩndĩ ĩmwe ndetĩtwo bũrũri wĩtagwo Thailand ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Chiang Rai kwĩ hakuhĩ na Laos na kũndũ gwĩtagwo Myanmar. Ngwĩciria nĩ mũrakorire andũ marathiĩte Myanmar maratunyĩtwo indo ciao mageka atĩa magatuo ngombo kũu. Bũrũri ũcio nĩ thiĩte na ndwarĩtwo nĩ kĩhunjio. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ngĩhunjia kũu nĩ kwahonokire China 40 na ngĩheo mũgũnda nĩ mũhunjia handũ hetagwo Chiang Rai. Yani wĩna title deed ya Yeah. Thailand. Na ngĩrwo thondeke njake Bible school na kĩ rĩu ndirĩ ndacoka. Tondũ rĩrĩa ingĩacokire 2020 gũkĩgĩa na mũrimũ. Tondũ 2018 ndathire, ndathiĩ kuo 2016 na 2017. 2018 ngĩthiĩ South Korea, ngĩthiĩ mahunjio maita merĩ kũu, mweri wa February na mweri wa August. Ngĩcoka 2019 ngĩkorwo ndĩ Africa, ndathire mabũrũri mana Africa na ndarĩkĩrĩirie Rwanda. Ngĩcoka ngĩcoka rĩu kuma 2020 gũtiakĩrwarwo. Rĩu kuma 2020 ngwĩciria thiĩte o mabũrũri matatũ tu kana mana, ndicokete gũthiĩ kũu. Ũguo rĩu ndibangĩte mũbango, ndicokete rĩu mũbango wa nakũrĩa ũrĩa matũraga ndiũĩ, no rĩu nĩ twaragia na andũ acio, no kĩrĩa mekaga matiũĩ Gĩthũngũ. Ũguo rĩu wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ mũritũ mũno. Na mũndũ ũrĩa nake watũnyitithanirie athomeire Japan, etagwo Pastor Peter Surusiwan, nĩwe mũndũ ũrĩa ũhũranĩte taekwondo, nĩwe mwarimũ wa taekwondo wa Africa. O mama ngatona magĩkana ũguo. Ĩĩ, ũcio ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, ona nĩ arĩ mũndũ gũkũ Mombasa okaga kuona na okaga kũmũruta na okaga kũheana kĩrĩa tournaments cia taekwondo. Rĩu ũcio nĩwe tũkoragwo rĩu aga kuoneka rĩ, rĩu ndingĩcoka na kũu tondũ ndingĩhunjĩria andũ. Rĩu kũu mũndũ ahunjagia na Gĩthũngũ, we agataũrĩra na Gĩkwao. Oh, nĩ ta GBS, nĩ GBS. Mahunjagia hujiana, bakahunjia na Japan. Japan. Anga wa Gĩthũngũ mũico. By the time receive ĩragũkinyĩra rĩ. Wa mbere nĩ mũhonie na Wa mbere nĩ areceive. Ũrĩa wa mbere ahonire tene. Wewe weteire gũtafsiriwa na wa kana rĩ. Arĩa mahonire tene. Na moya kĩbarĩ. Me taũni makĩũrwo. Aigua oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũkora andũ magĩthiĩ ndũramenya kwĩrwo atĩa. Atĩrĩrĩ mũhunjia. A question, a question. Between this time, uga 35 years in serving, preaching, na gũtungatĩra Ngai. Where is your life? Where is your where is you? Where how where how to do how ũradili na mũhunjia? You are a man of God. Ũradili na, you know, you are in committed to the service. Where how where is your personal life? Where how mutumia waku wĩna mutumia hĩndĩ ĩno? Aca. Wĩna mutumia? Aca. Ndiahikanirie tene. Ndathiĩ ndauma kũu guothe, ona hĩndĩ ĩno waigua ngĩheana karũgano ga gũka Naivasha ndĩ o cũrũ. No ndakinya Naivasha rĩ, kwarĩ mĩaka ya 1994. 94. 93 94. Ya 93 94. Yes. 93 94 rĩ, no ũririkane nĩguo mũkingo warĩ mũingĩ mũno. Oh, pandemic, a big pandemic. Hĩndĩ ĩyo warĩ mũingĩ. Tiga ta rĩu ndĩroririe mũthuri mũrata wakwa, mũkingo nĩ ta wathirire, akĩnjĩra wokĩte ũgorogoro ĩmwe ũkĩgayanwo. Atĩ wagayanirwo gũkũ, atĩ ũgĩthira gũtitũire. Hĩndĩ ĩyo waitĩkaga gũitĩka. Rĩu rĩ, Tondũ andũ nĩmetigagĩra, waigua mũndũ enaguo. Mũndũ oraga ihenya. Wamuona, wanja ũngĩonire mũndũ ũkũhana ta kũgĩa na thura njũru, ũgeciria ndũngĩ. Kana mũndũ ahenja. Rĩu nĩrĩo ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ngũbatara kũhikania. Tondũ rĩu ngĩkiuga nĩ ngũkĩhikania, tondũ ndingĩahotire mũtũrĩre ũcio. Mburoti ĩrĩa ndaikaraga yarĩ hakuhĩ na taũni. Harĩa ngwĩciria harĩ andũ moĩ karaini getagwo mtaa mchafu haha thibitarĩ-inĩ kamũtaa ka mbere ũguo, karĩ gĩko mũno. Hau nĩho ndaikaraga, ndingĩahotire gũkombora nyũmba handũ hangĩ, tondũ ndakomborete nyũmba ya 300, nĩyo ndaikaraga. 300. Na tondũ ndiarĩ gĩtanda, kanyũmba kau ndakomborithirio 300, nĩko andũ matunywo indo maremwo nĩ kũrĩha, nĩkuo ciaigagwo. Karĩ gathito. Karĩ gathito. Rĩu nani itanda icio marega kũrĩha na mattress nicio ndakomagĩra. Makũbanicĩire nyũmba free. Ĩ free. No ihinda rĩtarĩ kũnene rĩu ndangĩingĩra gwa Kabiko rĩ, ndakĩhotire kũgũra na ngĩkombora nyũmba ya ndabu. Na ngĩikara, in fact ndaikara nyũmba ya ndabu ndĩ mwanake. Anake aingĩ matingĩahotire kũ afford, no ndakĩhotaga tondũ Rĩu hĩndĩ ĩyo ndabu ĩyo wabodaga kũrĩha ciringi cigana? Twarĩhagio 1,400. Twarĩhagio 1,400 ndabu ĩyo, tondũ yarĩ nene. Gaka karĩ kanini, nĩkĩo karĩhagio 300. Na nĩ ndagĩikarire nyũmba ĩyo, ngĩcoka ngĩgĩthama. No rĩu itanathama rĩ, nĩ ndaiguire nĩ ngũbatara rĩu gũkĩhikania mwaka wa 94. Tondũ na ciringi nĩ yakĩingĩra rĩu. Ndarĩ na mbia. Angĩkorwo ndakĩrĩhagwo ciringi 700, no ndarĩhagwo 450 Mũico wa mweri kũrĩithia na gũkama na ndatwaraga rita 100 o mũthenya na cingĩaitĩkire nĩ ciakwa na ng'ombe ĩngĩahĩtirie ringe iria nĩ rĩakwa. Ũringire. Ĩĩ, ĩĩ, no rĩrĩ ngĩkĩandĩkwo kũu kũngĩ rĩngĩ ciringi 750, onakuo ndiakinyirie, ndiahotire kũnina mweri. No rĩu gwa Kabikũ ndaheagwo ciringi 780 Saturday. Ũguo ndarĩhwo mbeca cigana? Icio nĩ nyingĩ. Ya, ngĩcoka rĩu tũkĩongererwo mũcara, tukĩambĩrĩria kũrĩhwo 200 200. Rĩu merĩ nĩ kuga ndĩrarĩhwo 1200 per week. Na rĩu nĩ ndamenyekire ngĩtuĩka coberi. Ndahotaga kũruta wĩra nginya maita mana mũthenya, tondũ kũrĩ hingo ndarĩ coberi, niĩ ndarĩ hinya. Ona rĩu thaa ici ndiĩ kana no wĩtĩkie kĩũria, ndakuaga thimiti 3. 150 kgs. Ĩmwe na magego, ĩmwe na guoko na ĩrĩa ĩngĩ na guoko, ngakua ũguo ngathiĩ. I was a mighty man. Na ona ũguo ũmũthĩ ndũngĩthaka nani, ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe ndiringaga mũndũ. Koguo rĩrĩa marauga kanisa litajengwa, wewe unajenga kanisa peke yako. Ũguo. Ngai. Nĩ ndoyaga mahiga mangĩ we ũĩ ma kwa Manaini. Kwa ng'othi marĩa Ihiga mathiĩ. Kwa ng'othi iritũ mũno. ndĩfu, ĩ. Ihiga rĩigana ũguo ndaigagĩrĩra kothi ya kanana njikarĩte ndũgamĩte thĩ itarĩ ngathĩ igũrũ ya kanana. Andũ akwa ndandĩkagĩrwo ana na ndarĩhagwo maita mana mũthenya. Ngai. 4 days ũguo ndarĩhagwo 800 o mũthenya na ndarutaga wĩra. Ingĩahũrire plaster ndahũraga rumu inya, ndahũraga ĩno na ĩngĩ, ndahũra thingo inya, ngahũra rumu ĩno ngarĩkia, ngathiĩ ĩyo ĩngĩ ngahũra ngarĩkia. Na hĩndĩ wĩ mũhonoki kana nĩ kĩndũ? Ndĩ o mũhonoku, niĩ ndirĩ mũnyui wa bangi ona rĩu. Nona rĩu ndatigire maũndũ macio 90. Rĩu 91 hĩndĩ ĩno rĩu ũrakora ngĩnyua gacohi rĩ, nĩ karĩa ka mũico karĩa ga kwĩhithĩra ga kwĩhithanĩra na nĩgetha ndige bangi, tondũ ndatigire bangi 90 rĩ, nĩ gwĩtema ndatemire ngĩgetha kara kamwe gĩkĩ kĩnene kau. Getha kangĩ. Kĩ bangi? Ĩ, nĩgetha ndige bangi. Kara kau ndagatema ũguo ndaurire thakame. Ndiathire thibitarĩ nĩ tondũ wa gwĩtema mũno ta mu rĩrĩa ndaurĩte, tondũ nĩ ndatemaga ĩka 5 mbembe ngaciga iboya. Niĩ ndarĩ kĩo, ingĩakũtũmire wĩra ũke ũikare thĩ ngĩrĩma ngakũhũra ũinũke, na nĩ gũgũtũma ngũgũtũmĩte. Na nĩ gũteithia gũteithagio. Nĩ gũteithia. Nderaga mũndũ ndũngĩndeithia ũikaire thĩ, na nĩma no ũteithie mũndũ ũikaire thĩ. No nginya ũingĩre mũgũnda tũrĩme. No nginya tũrĩme. Ndatũrĩte ũguo mĩaka yakwa yothe. Rĩu ũguo nĩguo ndatũrĩte ũguo, nĩ bangi ndatigĩire hau. Na rĩrĩa ndatemire kara ndathiĩ thibitarĩ, ndathire ĩtagwo Camuka, ũgũthiĩ kĩndũ kilomita 7 magũrũ ũguo. Ndathire ngĩikaraga thĩ ngĩitaga thakame, no ngĩkinya ngĩkora mũndũ ũngĩ warĩ mũrwaru kũngĩra. Ndiathondekirwo tondũ ndakorire mũndũ nake ũtemetwo guoko, akĩrwo ohore nĩ ndagĩtarĩ, ohora gũgĩita tombo, gũtiaitire Bone marrow. thakame, tombo, tondũ akorirwo na mũtumia wene Oi, Ngai. gĩthaka. Nake ũyũ akĩnyita ũguo banga, akĩka ũguo nake akĩigĩrĩra guoko ũguo, akĩgia banga ũgĩtonya hau ũgĩatũra ihĩndĩ ũguo. Rĩrĩa aitire tombo no kuma ndaumire ndiathondekirwo. Rĩu hau nĩho ndoneire nyamũ ĩno ti nje, ngĩgĩtigana, ndiakĩnyuire rĩngĩ kumagia hau. Na onokorwo ndianyuĩte mĩaka mĩingĩ, tondũ ona thĩna wakwa nĩ atĩ tũtiarĩ kũndũ gwa kũgũra, nĩ kũreherwo ndarehagĩrwo kamũndũ karĩ ho kamũbora na karĩ gwitũ karĩithagia ũguo. Tũtirĩ na tianyuire wega mũno ũrĩa kũngĩrwo, no gacang'a nĩ ndanyuĩte na tũcohi tũu ngĩtiga. So hĩndĩ ĩno rĩu ndeka atĩrĩ, nĩ ndeciria nĩ ngũhikania. Ngĩkĩhikania mwaka wa 1994, ngĩgĩthiĩ o Nyahururu he mũndũ ũyũ mũini mũno wĩ ngumo mũno wetagwo Wanderi, wetagwo Wanderi, rĩtwa rĩake na nĩ rĩkũririkanĩte rĩariganĩra. Wanderi rĩ, mũirĩtu ũrĩa wamwendagĩria kaseti etagwo Wangari, na ndahikirie. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mũini, koguo wagera o raini-inĩ ya ũini. O ũini-inĩ. Rĩu rĩ, nake ũyũ ngĩkĩmuoya agĩtuĩka mũtumia wakwa. Andũ nĩ maine. Maine kana matikaine? Maine. Tũgĩkĩheo kĩmwana gĩakwa kĩa mbere 1996 gĩtagwo John. Gĩcoka ngĩkĩheo ũngĩ 2000 etagwo Steven. Nake mami wao agĩcoka agĩkua later 2 years back, 2 years later. Nĩ twacokire tũgĩkorwo tũkĩhunjia Rũirũ hĩndĩ ĩyo rĩu. ndĩ mũhunjia nĩ already nĩ establishĩte kanitha gũkũ Naivasha na ngeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahunjagia makanitha ma freelance ngĩthiaga ũguo ndĩ thĩ wa andũ. Although nĩ ndakĩrutangĩte mawĩra makanitha-inĩ maingĩ, ndakora ndarĩ wa disciple ngiuma ngĩthiĩ kanitha wetagwo United, rĩu kũu nĩkuo ndarĩ. Rĩu ngĩcoka ngiuma rĩu ngĩingĩra kanitha wĩtagwo Joy. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, twathiĩ kũhunjia Ruiru, nĩ ngũrĩte nginya ngari. Hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andeithĩtie ndĩ na nginya ngari. Niĩ ndĩ na mĩaka 28 ndarĩ na ngari na ciana igĩrĩ na mũtumia. Na ciana igĩrĩ na mũtumia, ndĩ na indo ciakwa. No rĩu gũgĩkĩgĩa thĩna, tũkĩhũrĩrwo nĩ ngari harĩa Kamũitũ, kĩrori kĩa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Danieli wa haha Karau, na mũtumia wakwa agĩkua hau hau na andũ angĩ atano. Ũguo kau nĩko karĩ karũgano karĩa karĩ ga scenario karĩa karĩ koru mũno. Ngĩcoka rĩu ngĩkiuma, ngĩũka ngĩhona, na ciana ciakwa nĩ hũre, tũgĩkoma gathibitarĩ getagwo Prince View Hospital harĩa Ruiru. Ndikoĩ. Nĩ Ruiru. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrakomete kuo, nĩ Kaumbũri. Kwaraumbũragĩra ũhoro. Ngai, eh. Mwathani aromũiguĩra tha. Amen. Rĩu rĩ, Yes. Ndarĩkia kuma kũu rĩ, ona mũndũ ũrĩa wandutire nĩ mũndũ ũcio wakwa, tondũ nĩ ndandĩkirwo kwa Kĩroco 1999, ona ũmũthĩ no kuo ndutaga wĩra wa gwaka factory yothe nĩ njakĩte. Oh, gũti njohi, gũ process njohi. Aca, niĩ ona ndirĩ ndamenya ĩrugagwo atĩa. Niĩ wĩra wakwa ũkoragwo wĩ wa mĩako. Ndiendete njohi na ndingĩkuhĩrĩria, ona thigara ndiendete. Uga, njohi yaku ya mũico wamĩnyuire 1991. 1991. Yes. Na ona thigara ndianyuire. Kĩrĩa rĩu thũire, nĩ thũire indo icio mũno na njĩra o ciothe. Na ndiendete mũndũ ũnyuaga, ona nĩ andũ aingĩ mũno matigĩte nĩ ũndũ wa kũmarehera mbara gũkũ taũni. So mũtumia wakwa agĩkua, ngĩgĩikara ta mĩaka 3 kuma 2002 nginya 2004. Yes. Nĩrĩo ndahikanirie ngĩũka 2005. Okay. Ngĩkĩgĩa family ĩngĩ ĩrĩa rĩu ciana ciakwa ikĩrĩ nene. My first born ũcio wa rĩu nĩ third born. Tondũ rĩu kũrĩ niĩ nĩ third born Yes. F form 4. Ndĩna ũngĩ wĩ class 8 na ndĩna ũngĩ kairĩtu gakwa ka mũico, na noko kairĩtu gwakwa Okay. gĩa class 4. Getagwo Wanjirũ na nĩndĩkendete mũno. Nake mami wao ũcio wa mbere arohurũka ũhoro kũrĩa akĩrĩ. Na andũ angĩ atano marĩ a kanitha ũyũ nĩmakuire. Tũgĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, kanitha hĩndĩ ĩyo twahunjagĩria o haha thutha wakwa haha nĩho twahunjagĩria. Tũgĩthiĩ na mbere maũndũ macio magĩthiĩ. Rĩu kumagia hau nĩrĩo twagĩcokire tũkiuma kanitha wĩ haha, tũgĩthiĩ kanitha ũngĩ, twarĩ handũ twakomborire kĩwanja, naho hau harĩ rũkũngũ rũingĩ mũno, andũ mainaga. Ona rũkũngũ. Mwarĩkia rwĩmbo rwarĩka handũ ha mũhoe mũkauma nja kwĩhura. Ũyũ ahure ũrĩa ũngĩ nĩ rũkũngũ rũrĩa rwarĩ ho. Wacikũhura. Andũ cirika ng'ima andũ magakorwo mahana mbũkũ. Mahana mbũkũ. Nĩ ndirikanaga mũmathai ũmwe wokire akiuga ile mahubiri inatoka hapa hii nyumba haifanani na nyumba. Sauti peke yake inasikika na malaika, lakini nyumba ni kama show. Ũkũria Ngai. Rĩu hau nĩho ndamenyeire nyũmba ĩno ti njega. Tũgĩkombora kĩwanja. Nĩ ithuĩ twarĩ a mbere biũ thĩinĩ wa Naivasha gũkombora kĩwanja tũgaka kanitha. Kuma hau andũ makĩambĩrĩria gwaka. Rĩu tũgĩgĩikara ho kanitha ũkĩneneha na ũkĩgĩa andũ aingĩ mũno makĩria ma andũ 500, and that's why tũgĩgĩciria tu tũgũre kĩwanja. Na hau tũkĩingatwo. Twaingatwo tũkĩgeria kũhoya mĩeri 6 gũkĩrema, kiuga tũhe mĩeri 4. No thĩinĩ wa mĩeri 4 nĩ twahotire gwĩka atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ twahotete kũgũra mĩgũnda ta 4. Ũguo no mĩgũnda twendirie. Tũkĩona mbeca ta mirioni 1 tũgĩtwara kũndũ akaunti-inĩ nĩgetha yetagwo cadet. By that time rĩu ĩtagwo Vision somebody something Vision kĩndũ ta kĩu. Tũgĩgĩũka tũgĩkĩgũra kĩwanja haha, tũkĩenderio kĩwanja gĩkĩ 3.5 million by 2013. Tũgĩkĩmĩgũra, tũkĩrĩha, tũkĩambia kũrĩha thirĩ. Twarĩkirie kĩndũ 2015 mweri wa February. Tũkĩciria rĩu nĩ tũceto, tũgĩceto tondũ twokire ĩtarĩ mabati. Kanitha ũyũ ndwarĩ mabati. Ona rĩu ti ũyũ ũrĩa warĩ ho tondũ ũyũ nĩ mwerũ. Ũyũ rĩu nĩ mwerũ, kũrĩ kanitha warĩ ho wa mabati. No warĩ o mwega tondũ warĩ o mũnene, waiganaga ũguo, warĩ wa buti 80 by kĩndũ. Ndatũrĩte ũrĩa wa kĩoneki. Rĩu rĩrĩa kumagia hau nĩrĩo twakĩambĩrĩirie gwaka. In fact, shutter ĩno ĩkĩohwo ĩno mwena ũrĩa nginya haha. Yohirwo itarĩ Kenya, arĩ Thailand 2016. Oh. Ngĩcoka ngĩũka, ngĩcoka Thailand 2017, ngĩtiga ĩno nĩ tuoha. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũrenda gwaka ĩno nĩgetha tweherie ciana na mbere, tondũ ciana ciarĩ na kanyũmba na harĩa, nĩgetha tweherie na mbere moke na gũkũ tũhote gwaka harĩa, tondũ ndonaga nĩ ngabatara gwaka nyũmba ĩno. Ndamĩcoria 2004 ĩno, rĩu kanitha ũyũ ũguo ũhana ndaũcoria 2004, na nĩ mũgũrũki wĩ taũni ya Naivasha ũtarĩ mũtwe mwega, mwanake wĩtagwo Kaboga, wandeheire purani akĩnjĩra ũngĩcora kanitha ũhana ũũ na wĩke atĩ ũcoke wethage 18,000 o mweri, nĩ ũgaka kanitha wa ngoroba inya. Ngĩrigwo kana nĩ ndĩreciria kana Nĩ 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 mũgũrũki kana nĩ wĩra? Kaboga ũcio nĩwe wacorire kanitha ũyũ wa mbere. Ũrĩa ũkoragwo stage ya Nairobi. Ĩĩ, akora twaiguithania tondũ twendaine mũno, ngĩoya ngĩambĩrĩria gwĩciria meciria mau make nĩmo nda introduce thĩinĩ wa hakiri ciakwa, nĩmo maya rĩu mũrona makĩte hau. Ũcio Wow. Ũcio nĩwe wandeheire plan, na acorete o we mwene na agacora ngathĩ, na niĩ nĩ ndawonire rĩu ngĩwĩka reality, ngĩwaka ũkĩrĩka. Rĩu rĩ, ũyũ ona ndũkoragwo wĩ handũ wĩ plan-inĩ, ndiũtũmagĩra. Plan ciĩ haha no nditũmagĩra, nĩ kwĩrorera ũguo ndĩwakaga na maitho, tondũ naguo nĩ ndĩũĩ mũno, tondũ rĩu no already nĩ niĩ ndakĩwambĩrĩirie meciria-inĩ. Nĩ njĩraga andũ nĩ tũgwaka, ngamatarĩria ũrĩa tũgwaka, makanjĩra, "Kinyia hau ĩ, wethiĩ ũgake." Rĩu niĩ no mbia nengeragwo rĩrĩa twabanga mĩbango. At least nĩ nyendetie mburoti ithathatũ ciakwa, taito ciakwa ithathatũ ciĩ haha. Oh. Na ngacoka ngagĩcererwo nĩ President Ruto hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy, na ngagĩcoka ngagĩakithio nĩ arata, tũgĩakĩte nginya rĩu tũkinyĩtie. Twakĩte mwako mwega, no nĩ mũtigaru, nĩ ũtigĩtie kĩndũ ta 8 mirioni. Ũngĩona handũ hena 8 mirioni thaa ici rĩ, no tũrĩkie wĩra ũrĩa mũtigaru. Cio nĩ tũrakũne. Eh, kĩũria. Ina kĩũria niĩ, ina kĩũria. Amenya namba 2 ĩrĩa arĩ namba 2. Thaa ici nĩ ndĩrona ũrĩa areka. Athiĩ kanitha agatiga andĩka gacheki kanene kanene we, gatunga tungu. Hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ alikuachia nini? Ah, ndatigire mbeca ciĩna kũrĩa irĩ. Hĩndĩ ĩyo atwĩrire atũmwo nĩ mũnene na 1 mirioni nake arehe 500. No rĩu rĩ, nĩ preparation ya gũka gwake, tondũ ndaheirwo Wednesday, by Sunday ngorwo njĩkĩte function ĩngĩikarwo nĩ deputy president. Ndatũmĩrire 300,000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca iria twatigĩirwo nĩ 1.2. 1.2, yeah. 1.2 nĩ ciatũhotithirie kũhũra plaster na gũkoroga slab ĩmwe. Ah, nice. No warũgamire ithenya. No yarũgamire o handũ. Twahũrire plaster nyũmba ng'ima na ĩgĩtũhotithia gũkoroga nyũmba ĩngĩ yarĩ hau igũrũ yayo, na hagĩgĩthiĩ no hathiĩte o wega. Na kuma hau no akĩkoretwo makanitha-inĩ mangĩ maitũ, tondũ nĩ twakĩmenyanire, twamenyanĩte tene. No rĩu ona niĩ ti ndamwĩtire. In fact, twareheirwo nĩ mũhecimiwa Jane wa Kĩhara, tondũ mũhecimiwa Jane wa Kĩhara nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndimwĩkagĩra campaign, no njĩkaga campaign thĩ, no nĩ ndĩ mwanake, mũhecimiwa witũ wa gũkũ wĩtagwo Mwangi wa Mũraya. Mwangi wa Mũraya nĩwe mũrata wa nĩwe ũgĩthiaga campaign, nĩwe ũkĩaragia mũno. Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ wa thĩ nake nĩ wa igũrũ, na niĩ nĩ ndihoyagĩra mũhecimiwa. Ũguo rĩu agĩkiuga rĩu gũtũrĩ harĩ watũreheire deputy by then. Rĩu nĩ twagĩkinyire hau na ũhoro ũcio ũgĩgĩthira. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo ũguo na kanitha ũyũ witũ rĩu nĩ mũkũrũ. By 2021 nĩrĩo ndagũtuire headquarter. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe ndarĩ anda mũndũ, mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe kuma 2002 nginya 2020, 2020 nĩ ndarĩ na baba witũ etagwo Bishop Joseph Njogu wa Kĩmani, arohurũka ũhoro, oragirwo nĩ corona. Na aumĩte kũrĩa Kenangobu, na nĩ tũhotete, nĩ ndahotire gũikara thĩ wake mũno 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 mũno, to an extent atĩ nĩ ndahotire kũmũgũrĩra ngari ithathatũ. Ndatwarĩte ngari rĩrĩa rĩothe atũrĩte muoyo. Agũrĩirwo ngari tene, coke ĩgĩthira. Rĩu ngari ciake gwĩtwarĩra na moko, ndamũgũrĩire ithathatũ na ngĩmwakĩra nyũmba ya ngoroba igĩrĩ Nairobi gwake kũrĩa aikaraga na mbia ciakwa, although nĩ twakĩrĩ na tũbeca tũnini twa ndini. Hey, basi reke njũrie njũrie njũrie, reke njũrie. Mbia ici rĩ, irauma kanitha-inĩ bado kana nĩ ma side hustle maya maku? Niĩ makwa, gũthũkũma gwakwa. So niĩ nĩ ndathũkũmaga mbia. From what I've learned from you, you are a man of God who believes in giving. Giving. Ta rĩu no nguonie mbica, o Sunday, o mweri nĩ ndĩrahe andũ 100 irio. Na tũrambĩrĩirie last month, no Mbere ĩyo ndĩrekaga atĩrĩrĩ, na rĩu ndĩna mũgũnda na no ndĩmũtware, nĩmaga mbembe, nĩ nĩmaga mũgũnda ĩka ĩmwe, ndahũra mbembe icio ndirĩkaga ũndũ nacio, niĩ njoyaga o ngũnia ĩmwe ngagaya gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩgathiĩ, ĩyo ĩngĩ ĩkagaywo ĩgathĩo gwakwa, icio ingĩ mbembe ta ngũnia ikũmi heaga athĩni, na ndirioyaga ona thumuni, na ũcio nĩguo wĩra wakwa, ngoretwo ngĩka ũguo mĩaka yakwa yothe. Ah, makofi, makofi, makofi ya basi wewe. Rĩu kwambĩrĩria ta last month nĩ ndĩrambirie kũheana mĩtu, twĩna kaunti ĩretwo The Lord's Granary. Ona nĩwe ĩyo, ona nĩ wakũmĩona, ona wega wayo nĩ atĩ ĩrĩ hau. Yeah, The Lord's The Lord's Granary. Granary. The Lord's Granary ĩna akaunti yayo hau. Nĩ kũrĩ na wabadhiri arĩa atatũ, nĩ ndĩraikĩrio kanyamũ kanini na nĩ ngaruta mbeca cia kanitha na ngaruta ciakwa, ndĩrahe andũ igana irio o kĩrĩa ũguo, andũ 100 kũmahe rĩ, nĩ ta kĩndũ 40,000 kĩrĩa o Ama. mweri o mweri o mweri, ta ngiri 40. Na mweri ũyũ ũngĩ ndireciria ta ngũkorwo ndĩna ngĩbatara mbeca cia nanja, na ona cioka itirĩ thĩna, nĩ tũgathiĩ mweri ũcio ũngĩ, tondũ ndĩna mbembe na Already. iciarĩte. Ikombe nĩ ihoru, nĩ ihoru. Nĩ ihũnu. Gũciara. Nĩ ihũnu. Ĩĩ, nĩ njega mũno. Rĩu ndĩrenda ciũme, icio nĩcio ngaruta ngonia inya ithĩo, cithiĩ ciathĩo, ithondekwo wega, ciĩkĩrwo mũtu kĩrĩa-inĩ, tũkaria bag-inĩ, icio nĩcio ngaheana. That is mweri wa 10 kana ũyũ wa 9 ũkĩrĩka mũico-inĩ, akorwo nĩ nĩguo gũgũkorwo kũhana ũguo, nĩguo njĩkaga na nĩ mĩaka yakwa yothe. Nice. Nĩ thomithagia ciana 14 every year. Ũyũ nĩ mwaka wa 12 kuma rĩrĩa ndambirie gũthomithia 14. Acio mehera, ngoya angĩ, acio makĩehera, haya matigĩkorwo merika rĩmwe. Rĩu ũyũ arĩa ta rĩu arĩa marakũrĩkia, arĩa ndĩrarĩhĩire mũico form 4 rĩ, rĩu ngoya andũ angĩ form 1. Na nĩ thomithĩtie, thomithagia kuma form 1, na rĩu kĩrĩa njĩkaga, ndithomithagia ciana icio mbeca ciothe. Twĩkaga ũguo ĩ, we ũgakorwo ngakwĩra ndũĩ mũciari ĩ, niĩ ngũruta 10,000 nawe ũkaruta icio ingĩ. Ũguo nĩguo twĩkaga. Na thomithĩtie ciana icio ciothe ũguo, na kũrĩa me university, kũrĩa mahikanĩtie, kũrĩa ciana ni nginya gũkũ, ona gũkũ gwakwa gwĩ ciana cinjĩtaga baba, maumire kwao magĩũka maikarĩte gwakwa, magakũrĩra gwakwa, makahikanĩria gwakwa, rĩu manjĩtaga baba na njĩra ĩyo. Indeed, you are a dad. Ĩ, nĩ nderete ciana You are a nyingĩ. Dad. Hapo ni kongore. Kĩũria nĩ njũĩ, kĩũria kĩrĩa njũĩ erori no mende gũkũria. Why the Lord's Joy in Christ Fellowship Church? Nĩũmenya, okay, atungatĩri nĩ criteria ĩrĩkũ mũhũthagĩra gwĩta Kuona rĩtwa rĩa kuona rĩtwa kanitha. Rĩa kanitha, tondũ hena kanitha ũigua ũretwo Helicopter Ministries. Ũngĩndĩrwo nĩ ũrerwo anga Think Twice. Kanitha ũretwo Think Twice. Wĩcirie kerĩ. Kwĩna kanitha ũngĩ, he makanitha mena marĩtwa funny funny. Okay, wathire atĩrĩrĩ, niĩ ndauma makanitha mau mangĩ rĩ, nĩ ndahotire kũingĩra kanitha wa Joy Celebration under Bishop Njogu, na Joy Celebration The late? The late. That was 2002 ndaingĩra rĩ, nĩ ndathire from just a man wa o mũhunjia tu wa kawaida to a bigger man, nginya ngĩamũrwo bishop 2016. Nĩ ndamũrirwo bishop, na rĩu bishop ũyũ rĩ, kwanja aheire ũhoro aumĩte, niĩ nĩ ndathiĩte Israel na Egypt 2015, ngĩmwĩra, "Baba, no nginya ngatigĩra na wathiĩ." So 2016 nĩwe ndarĩhĩire gũthiĩ Israel. Hey, Pasi, you are a generous man of God. Hey. Ona nĩ athiĩte Amerika maita merĩ na mbia ciakwa, ndĩmũtũmĩte Amerika maita merĩ na mbia ciakwa. Atĩrĩrĩ, ũka ngathiĩ Germany rĩ? Germany wenda gũthiĩ, ona ũcio ti ũndũ wa gũtũma tũtinde tũkĩhoya. Hallelujah. Ndaumagaririe mũhunjia wa Germany Sunday, nĩwe ũrahunjagia gũkũ last week. Kuo no a call. It is just Akona a we. call. Amen. Just a call. Etagwo Dr. Carsten Schmidt, athire Sunday ũtukũ, nĩ mũrata wakwa, na rĩu twacemanĩtie Turkey 2022. Mũrata ega taki. Ĩĩ, kũrĩa nĩkuo twacemania twĩna andũ aingĩ mũno, twathiĩte gĩthomo gĩathiĩtwo nĩ mandagĩtarĩ, doctors, arĩa marutanaga universities, arĩa marutanaga ũhoro wa Bible universities thĩinĩ wa na kĩama gĩtagwo ICIT kĩa world. Twacemanĩtie kuma o Kĩrĩa kuma all the continent, andũ 600 nĩo twacemanĩtie. No 2016 na 2017 nĩ twacemanĩtie Thailand, tũgĩcemania Bulgaria, andũ 3500 Waigua we. maumĩte thĩ Niĩ ciothe. ndĩrenda mĩtũcemanagie kũndũ ta kũu. Tũgacemania. Bulgaria. Tũgacemania Bulgaria. Bulgaria. Bulgaria ndamwĩra mũbira hĩndĩ ya World Cup. Ndĩrenda tũcemanie Copenhagen. Eh, ti Naivasha. Copenhagen nĩ mboga. Ah, Ĩtagwo Coven. yes sir. Yes, yes. So rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna baba witũ rĩ, tuoka nĩ gwakinyire kahinda gũgĩtuĩka nĩ agũkua, na rĩrĩa agĩkuire rĩ, nĩ acorete na meciria make no agatigĩra ndini. Rĩu rĩrĩa hakĩgĩire mbara rĩ, arĩa marĩ hau mbere yakwa makĩgĩa na thĩna mũnene mũno ndamũrwo, ona nĩ magirĩtie nyamũrwo, makĩgĩa na thĩna mũnene mũno. Nĩ nĩkĩ? Hingo ciothe ũtongoria nĩ ũrĩ mbara. Ona to ũcio, yona ũrenda ũnjĩre rĩu ona Kasongo no anengere Raila, okay, nĩ to nginya mũndũ erutĩre na nĩgetha ona erĩ nĩ to nginya kũgĩe tussle. Rĩu nĩ gwakĩrĩ na thĩna ũcio. Rĩrĩa ndonire thĩna ũyũ nĩ waneneha rĩ, niĩ nĩ ndarutaga mbeca iria nyingĩ mũno ndini ĩyo, tondũ o mweri ndatwaraga 100,000 kuma kanitha-inĩ ũyũ. Ũguo nĩ ndathiaga na kagĩna kega na nĩ ndateithĩtie ĩndũ waigua nĩ ndakĩire baba, nĩ ndamũhete mũgũnda. Yeah, ngari ithathatũ. Ngari ithathatũ na mũgũnda rĩrĩ. Nona Green Valley, mũico wa Green Valley wahĩtũka na harĩa ũguo rĩu harĩa harakwo city rĩ, hau he mũgũnda twagũrĩte ĩka 10. Mũgũnda wakwa warĩ plot, ndamũnengerire title na mbeca cia ndamũnengerire kĩrĩa title ĩrĩa ndanetwo na baibũ cia gũthiĩ kũmĩgarũra, athiĩ agacenjie. Noguo nĩguo kũrĩ na ndirĩgĩaga na nganja, ndirĩ thĩna, tondũ niĩ indo ciakwa nĩgetha nyone nĩ njũĩ nĩ mũthuri ũcio, tondũ moko marĩa ananjigĩrĩra ũguo nĩmo Reke mandeithia. ngũrie pasi, Bishop, eh? Every time ũraria, you are giving. Every time ũraria, you are giving. Nĩkĩ kĩu anyone kana mũcirika arĩa akũrehera kĩnene like ũrĩ wareherwo nĩ mũndũ ũkuga wow? Nĩ ndeheirwo broti ithatũ. What? Haya gũkũ na ĩmwe rĩ, ĩyo ndaheirwo ĩmwe rĩ, nĩ ngamĩheana Sunday. He mũthuri ũkoretwo atarĩ kũndũ angĩthikwo na nĩ mũrwaru mũno na ciana ciake na andũ ake na maikaraga gũkũ na matirĩ kĩndũ. Ndameta ũmũthĩ na no nguonie namba ciao cia thimũ, ndamera acokererio kũrĩa othe marĩ moke, nĩ ngamahe title gũkũ. I want to give a title deed on Sunday. No rĩu rĩ, he mũhunjia ũmwe wandeheire title, nĩ harĩ acirika akwa me gũkũ mwene survey, ndĩramarũgamĩire mohiki mao, ndĩramanyitithanĩria, ndĩreka atĩa, maraigua nĩ mekwenda kĩrathimo gĩakwa, marandehera title gwakwa mũciĩ handũ ndĩraka. Nĩ ngambĩrĩria mwako rũciũ, ndĩrenda gwaka rĩu gwakwa rĩu kũrĩa njikaraga nĩ broti, njakaga broti, nĩ njakĩte broti ta ĩno ya ngoroba ithatũ. Ndĩrenda gũthama rĩu, ndĩrenda gũthiĩ mũgũnda-inĩ tondũ ndĩna mũgũnda haha Karati. Rĩu hau rĩ, nĩ marangũrĩire mũgũnda hau next rĩ, marangũrĩra broti, maranjĩra ĩno rĩ, ũngĩkagĩa mũriũ ũngĩ rĩ, ũkamuonia ha gwaka. Rĩu he handũ rĩu rĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo nĩ mũthuri wa hinya mũno, mũthuri mũkũrũ wĩna 87 years, nĩ andũ arĩa a tene Naivasha. Arokire kanitha ũyũ, arerorera kĩoneki kĩu, araria ũhoro wakwa wega. Niĩ twacemanirie o handũ hoteri-inĩ, ngĩmwĩra, mũthuri mũhoro ĩ, ndauga irio iria ciothe ũrĩrĩaga nĩ ũndũ wa mĩaka yake nĩ ndĩrĩhaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya, na tondũ ndarĩ mũtumia, mũtumia wake aikaraga Amerika, ũguo okaga o mũthenya taũni akarĩa, ngathiĩ ngarĩha o taũni. Rĩrĩa arendire kũmenya niĩ ndĩ ũ wega, rĩrĩa aroririe mwanake wake wĩtagwo Mwangi, Mwangi endagia gas, etagwo Mwangi wa gas, aroka aronio kanitha, araingĩra, ararĩrĩra hau. Araheire mũgũnda wa mirioni 98 Naivasha town, 98 million. Rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩakwa ndete niĩ, indo iria ciothe ndanaheana. Ngai nĩ aciteithĩtie cigacoka na njĩra ĩngĩ. Ĩĩ, nĩ only 5 minutes kuma stage ya karagita gũikũrũka ũguo, ndĩraheirwo mũgũnda wa mirioni 98. Ndĩrenda gwaka headquarters ya kanitha ũyũ. Ũcenjie haha. Ĩĩ, rĩu gũkũ rĩ, gũgĩũkwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgakorwo gwĩ branch ĩno, ĩgakorwo ĩ branch. Rĩu kanitha mũnene ũgakorwo taũni kũrĩa gũgũkorwo kwĩna nyũmba ya ngoroba inya, thibitarĩ, tondũ no nginya njake thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩcagi kĩu gĩtagwo Kĩhoto. Nĩ ndĩrenda njake headquarters itũ kũndũ kũiganĩra indo ciothe. Ta rĩu gũkũ nĩkuo wabici, ĩno nĩyo block ya wabici, no ndĩrĩ ndĩiganĩtie. Ya wabici ya ndini, tondũ ndĩna ndini nginya DRC Congo. Mobutu Sese Seko papa Mobimba. One mũhunjia witũ mũnene etagwo Mdeherua. Ĩ, aikaraga akoragwo kũrĩa kũrĩa o wahĩtũka Rwanda rĩ, taũni ĩ hau ĩtagwo nĩ rĩ karĩtwa kariganagĩra. Okay, yes. Ũcio. Na ndĩna makanitha Kenya ng'ima, ndĩna makanitha 8 Thamburu, ndĩna makanitha 7 kũrĩa Tana River, kũrĩa Taita Taveta, na rĩu Kenya ĩno ĩngĩ yothe ta makanitha 100. Rĩu ũguo ndĩ haha rĩ, ndĩrarũgamĩrĩra makanitha 100 ũguo ũranyona haha. Hey, To ũyũ. hey, hey, I have 100 churches. Haya, rĩu rĩtwa Joy rĩ, rĩrĩa twamenanire na andũ arĩa na tuona tũtingĩtwarana rĩ, ndathire ngĩmera manjohore na mahoere. Marega rĩ, ngĩmera ithuothe tũrarĩ mabishofu. Ũguo rĩ, to nginya mũhoere, ndeigĩrĩire moko ngĩhoera, ngĩcomoka. Ndoka ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Ndambĩrĩirie kwandĩka haha, ngĩandĩka rĩtwa Joy in Christ Fellowship Church. Ngĩhiũka girigiri ngĩendia mburoti ĩmwe. Ngĩthiĩ Sheria House. Ndaumire Sheria House na thikũ 7 ndĩna ndini nyandĩkithie na mabuku ma ũhiki na andũ arĩa mekwamũrwo othe. Ndaumire hau within 7 days ndarĩ na marũa, tondũ ndathire ngĩgũra ndini. Kũrĩ andũ mathiaga ndini ta ĩno makaremwo. Ngĩmĩgũra yetagwo Zakayo, na no nguonie maratathi me haha. Ngĩgũra ndini yetagwo Zakayo, sijui ndũĩ, ngĩmĩoya ngĩthiĩ kwa wakiri ĩkĩrutĩrwo wĩra. Tio shuka shuka Zakayo. Nĩguo yetagwo. Ĩĩ nĩguo yetagwo. Ingĩkuonia marũa mayo rĩ, yetagwo Zakayo. Mau nĩ ma mohiki. Jesus. Yetagwo Zakayo. Nĩyo ndini ĩrĩa ndathire ngĩgũra. Ndamĩgũra ngĩmĩcenjia maũndũ mothe, na ndini itũ nĩ registered rĩu, ndũkae kũrora uge rĩu ĩyo rĩu nĩ kĩrĩa kĩayo. Yo. Nĩ registered, fully registered. Nayo nĩ pin yayo. Hey, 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 hey. Oh, oh, we file tax. Tũbaraga tax ta andũ arĩa angĩ. Wow. Ici kanitha ya jokes. Ĩno ti ya gwetherera. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na ithuĩ. Ĩyo nĩ itũ. Kanitha ũrĩa ndagũrire nĩ ũyũ. Ĩyo nĩyo yarĩ certificate ya Zakayo's Vision Foundation Church. Yes. Nĩguo ndagũrire. Ilikuwa ya Onyango bwana. Rĩu ndagũra rĩ, rĩu nĩyo ya registrwo. Ĩno nĩ registration, acio rĩu nĩyo office bearers. Ngwĩciria ndakuonia ũguo nĩ ũgũkĩona. Join Christ, office bearers. Worship church. Na, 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 na this is a recommendation letter. Yes. Ndakuona. Rĩu gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Aye. ũtangĩkuonia. Wĩna, you have everything, every document. The, every document ĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩyo yarĩ name search ya kĩrĩa ndendaga. Hey, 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 hey. 2021, 2021. Ici nĩcio minute iria ciandĩkĩtwo. Hey. Apa, si, si, secret ya, what is the secret to giving? Ĩno nĩ constitution. What is the Katiba. secret, what is the secret to giving? Tondu Gwitũ rĩ, Ũrĩa tana. ndarutirwo kũheana nĩ cũcũ. Gwa cũcũ ndirĩ ndakora gũtarĩ mũgeni. Na gwa cũcũ mĩaka yakuo yothe, cũcũ witũ arohurũka ũhoro, akuire 2017 na akuire ena mĩaka 104. Na she was my friend. Cũcũ ona tondũ nĩ ndathiaga, ndarĩ na matũ ma kũigua wega, no arĩ na maitho monaga kilomita nginya 2 ũguo, nĩ agũkũmenya. Rĩu ambagĩria kũnyinĩra ndĩ haraihu ngĩũka, na nĩ anyendete mũno cũcũ. Na acirika akwa nĩ moĩ tondũ nĩ twanathi nao gwa cũcũ, nĩ ndanathi kuona cũcũ, cũcũ nĩ ndanamũgĩra. Cũcũ arĩ mũritũ mũno, tondũ ona aigwo akua kanyamũ karĩa aigĩrĩirwo, nona kanyamũ karĩa kaigagĩrĩrwo kametha kau, nĩ kahonderire gakĩingĩra tĩri-inĩ, tondũ arĩ na makĩria ma kiro igana rĩa 70. Ndangĩoirwo nĩ mũndũ, na ndarĩ mũtungu. Ũritũ wa mwĩrĩ, cũcũ arĩ mwega mũno. Rĩu niĩ cũcũ nĩwe watũmire ngona ũguo, na kuo gwitũ Nĩ gũkoretwo kũrĩ andũ makĩria ma 20. Ona thaa ici kwĩ mwanake waingĩrire kũu 19 1996 kana aca, ona ti 96, tondũ niĩ ndamũtigire kuo 89 kana 90, na ona ũmũthĩ aikaraga o kũu gwitũ. Gwitũ andũ makoretwo ũguo. Rĩu gwakwa nakuo noguo kũhana. Gwakwa ta rĩu ona nĩ wona mũirĩtu uma haha, ũcio ti mũtumia, ũcio nĩ mũirĩtu wa wĩra. Na ti wĩra ũmũrehete, no korwo no wĩra ũgĩũkĩte kũruta, okĩte kũu tondũ ndacemania nake na mathĩna, atetwo nĩ mũthuri wake. Ngĩmũgĩra kũrĩa arĩ, ngĩmwĩra ikaraga na ciana ciakwa haha, wĩkage atĩa. Rĩu mũirĩtu ũcio arutaga wĩra kũu ta kĩrĩa. Rĩu niĩ gwakwa gũikaragwo nĩ andũ aingĩ. Ndakwĩra ta rĩu ndĩna mwanake wĩ form 4, na ndamũrutirie tene kuma form 1, aikaraga gwakwa kuma form 1, na rĩu ararĩkia mwaka ũyũ form 4. Na nĩ kũrĩ mwanake ndoire class 4, na rĩu nĩ wa university na araruta wĩra wa online, ena mũtumia na ciana igĩrĩ, na araumire gwakwa ahikania. He mwanake ũroire o mũirĩtu wakwa wa wĩra, ũraikarĩte mĩaka 9, nake araikarĩte mĩaka 11, aroya aramũhikia, aratuĩka Marahũra werũ marĩ erĩ. Ĩĩ, marĩ erĩ na mena ciana ciao. Ũguo rĩu gwakwa rĩ gũikaraga ũguo. Rĩu gũtugana gwakwa nĩ kĩheo kiumĩte na kũu. Kanitha gũkũ gwitũ andũ othe nĩ moĩ niĩ ndirĩaga mũhothi, niĩ ndĩthũkũmagĩra, niĩ ndiroraga kĩrĩa mwaruta. We ndũtegemeagĩra mũhothi? Gũkũ ndũngĩona mabuku ma mũhothi kana kĩndũ kĩa mũhothi, tondũ indo ciarutwo nĩ kũrĩ wabici ĩ gũkũ igũrũ ngoroba ya gatatũ, nĩkuo ĩrutagĩrwo wĩra, na warutwo ũtwaragwo bengi, ũgacoka rĩu ũga transfer, mamwe magathiĩ makagũrĩra andũ irio, iria ingĩ igathiĩ mwako-inĩ, okorwo tuma na mwako ikarĩha bills. Niĩ ndirĩ kĩndũ njoyaga. I'm tempted to ask, and I'm sorry to ask. Like roughly how much? Ndingĩhota kuga tondũ tini ndutaga wĩra ũcio. Hena obici ya mathabu. Na gũkũ gwitũ thĩna wakuo rĩ nĩ atĩ nĩgetha Sunday ĩmwe gũthomwo rĩ, nĩ gũkoragwo kwĩna budget ya 15,000 every day. Every day. Tondũ nĩ kũrugagwo irio Cia cia ciana. Ciana citũ irĩaga gũkũ. Ciana citũ ciothe irĩaga gũkũ, matingĩinũka matarĩte. Yani nĩ mũrona irio irarutwo thukuru cirarugwo kanitha-inĩ. Kareheo kanitha. Ĩĩ, na kũrĩa igũrũ nĩ riko, rĩu kũrugagĩrwo kũu. Ciana irathi ciao nĩ ngũthiĩ kũmuonia, nĩkuo marĩagĩra ũguo. Halafu kũngĩũka mũgeni o wothe no nginya arĩe na anyue. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩnjĩkaga nĩ matunda ndehagĩrwo, tondũ metha-inĩ ĩno ndoka ngoraga thani cia ũguo, na tondũ ndirĩaga ranji, niĩ ndĩaga thaa 11, ũguo ndirugagĩrwo kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ, no nĩ ndĩaga matunda maingĩ mũno tondũ nĩmo ndĩaga ranji. Na cai ndehagĩrwo na thamosi igĩrĩ. Ũguo nĩguo gũgĩkoragwo gũkũ hamwe na tungatĩri arĩa tũrutaga nao. Ũguo nĩguo gũkoretwo rĩu gũkũ gwitũ. Ithuĩ kanitha witũ nĩ wa kũheana, na ta rĩu so far makanitha marĩa ndutĩte mbeca ciakwa nĩ makanitha 55 marĩa njakĩte na moko makwa. Njakĩte makanitha 55. And Na matano. I need this grace. I receive this grace. Na to ma kanitha witũ. Pokea. Amen. No ngũnengera mũndũ wĩtagwo Kĩrĩrĩria, na ngwĩciria nĩ ũmwe wa karate. Kĩrĩrĩria ndamakĩire kanitha ngorete maikaraga thĩ nyeki-inĩ kũndũ, magatua nyeki makaiga thĩ. Ngĩthiĩ ngĩtigĩra kanitha ũcio nĩ wakwo, nĩ warũgama, ngĩũrũgamia, ngĩthiĩ. Ona Kĩrĩrĩria no aranjĩtĩte rĩngĩ, na ũguo nĩguo ndũrĩte. Na makanitha marĩa njakĩte o mamwe ona magacenjia ndini, niĩ ndimoragia, tondũ njugaga nĩ wĩra wakwa ndaruta, na nĩ mwandĩke handũ nĩ ngaũkora, tondũ wĩra ũrĩa mũndũ o wothe arutaga, ona ũngĩkaũtiga, ndũtigagwo kwa Ngai. Kwa Ngai ndũtigaga, ũtiga ũthiaga onaguo. Kũrĩ andũ no kuo andũ matigaga. Noguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nĩ njakangĩte nginya kũrĩa kũrĩa Ng'arua Thũbiri, he kanitha ndĩragũrĩire kuota na tũraka, maracoka marauma ndini na marathi, no ndirĩ na thĩna, ona ndingĩmakinyĩra. Aĩ, ngĩmakinyĩra, ngĩmakinyĩra, tondũ kĩrĩa njĩkĩte, wĩra ndiarutire, acio marathomera kuo na arĩa mahonokeire kuo rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Ũguo nĩguo. Wow. Nyambe njuge rũgano rwaku rwa mbere rwĩna inspiration and aspiration. It's a gradual process. Tũrauma haha tũgathiĩ haha, tũgathiĩ haha, Ngai agagĩka ũguo, Ngai agĩka ũguo. And that makes me want to ask, kwĩna ma controversies nyingĩ mũno mũno irathiĩ na mbere na makanitha gũkũ nja. For example, I'm not afraid to mention, we see him on the internet, James Maina Ng'ang'a. I respect him. I respect the anointed men of God. But you're different tondu korwo na thituko icio tona legacy we can see ona thaa ici tuge thaa ici ũngĩthiĩ Ngai angiuga ndĩragũtwara America, ũthiĩ ũthiĩ ũhunjie kuo, we can see the legacy that ĩrĩa ũtigĩte gũkũ Kenya. What makes you different from other churches, other preachers? Because ndaigua, you know what, gũtirĩ mũhunjia ũkaigua agĩkwĩra amejenga over 55 churches. No one. What they do is they claim, "I have a branch, I have a branch," but you personally, Ciringi yaku ciringi kuma yaku mũhuko mũhuko. Waku na to ti gwa kanitha, nĩ wĩra waku ũrĩa ũraruta, your profession, from your profession. Nĩkĩ, nĩ virtue ĩrĩkũ ĩyo wĩnayo we cannot see from other, because you're distinct sana? Njũkaga atĩrĩrĩ, mĩto kana gwĩtwo, reke ndĩmĩte mwĩto rĩu nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ, nĩ mĩingĩ, yes. Na mwĩto niĩ wakwa rĩ, ti wa kuoya, niĩ mwĩto wakwa nĩ wa kũheana. Ingĩkũhe maũndũ matatũ ngwĩre ngĩkorwo